tremendous experience, a Pan-Africanist. President Ruto kuhurira ndebe mito ya Odinga kuyukia gituro gya commission ya AUC. Ihinda riri turatinangiria ng'ombe kana mburi. Nona itire na thoko ona ng'ombe icio ni irarega. Na ni maika maingi ngagicithakaria ngagicitungata na njira nene muno. Kabici moro kugurwo gatagati ga ciringi 2.5 arimi magiteta guthi hathara nene. Arimi macani gatundu ya Rugongo gukira ikinya ria guthurirwo atongoria ni thirikari. Na athii kuhonoka gikuo thutha wa bathi kumuda mwena wa Girigiri barabara-ini ya Nairobi Kampala. Na tukiambiriria na mohoro maitu ni ati President William Ruto ni oritie mabũrũri ma Africa mari gitaro kia Africa ya irathiro metike kunyiterera kioneki kioria wari Prime Minister Raila Odinga kihitaitano-ini kia muikariri giti wa Commission ya ngwataniro ya Africa. President aikitire tana riri hindi ya kuhingura ikereka ria 14 ria mathako ma abunge gitaro-ini kia Africa ya irathiro mari megukorwo magithina mbere mwena wa gicwaini. Mwandikito wa mohoro wa Bui wa Macharia ni wewe na ripoti ino. Mwena wa gicwaini ni kuo abunge matanyiheire 3,500 kuma ngwataniro-ini ya mabũrũri ma Africa ya irathiro monganite ikereka-ini ria 14 ria mathako ma abunge. Akiruguria mathako maya, President William Ruto noria nowe muikariri giti wa ngwataniro ya mabũrũri maya augite bata wa munene ni guthiminda makiria ndugu gatagati kao. And the significance of these games transcend sports. They are a powerful symbol of our core values of unity, teamwork, collaboration, positive competitiveness, and a shared ambition. Na ritajire mwe ya kurumia ndugu ino, President ni anireire wuiguano gatagati ka mabũrũri ma Uganda, Rwanda na DR Congo wa gutigirira reli ya SGR ni auma Naivasha na gutuikania nginyagia mabũrũri-ini maya. Kenya's contribution to the growth of EAC are grounded in the vision of an interconnected and prosperous region. By leveraging the vast resources and potential of our people, we can transform East Africa into a global economic powerhouse. Tukiwa hapa leo, tunajivunia lugha yetu ya Kiswahili. Hata hawa ndugu zetu Warundi ambao wameongea hapa Kifaransa hawaelewi Kizungu, lakini Kiswahili wanakielewa. Oho President noete mweke ucio kuhurira ndebe uria wari Prime Minister wa tene Raila Odinga akimerira ari no hoti wa gutwara na mbere gitaru giki wona iyukia giturwa kia muikariri giti wa Commission ya ngwataniro ya Africa. In our midst, we have a solid candidate, a man with tremendous experience, a Pan-Africanist who can take this continent to the next level. I ask you as East Africans that we stand united behind the candidature of our former Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga. Mathako maya matanyitwo guthie na mbere nginyagia tariki 18 mweri-ini uyu wa Dithemba. Girifo tera Inoro TV retwa yakwa ni wa Bui wa Macharia. Na tugithina mbere ni ati munini wa President Kithure Kindiki ni arutire mukana mururu aria marenderie ciana cia thukuru dawa cia kurevya matura-ini makiriri mahingite thukuru. Akiaria ikereka-ini ria keri ria mahenya ma gutua ngongo ma Chepsaita kaunti-ini ya Uasin Gishu, Kindiki oho ni akomithitie ciuko cia njoragano irinatungio atumia akiuga thirikari ni yarire mitaratara ya gucukia toria Nduta wa Buthia aratariria. Munini wa President Kithure Kindiki ni yumirĩtie gukumithia mutugo wa wendia wa dawa cia kurefya kuri ciana matura-ini akiuga thirikari ndikumuunira ritho aciari makiurio gukorwo muhari-ini wa mbere kugitira ciana makiria rĩrĩ mucii. Akiaria ikereka-ini ria keri ria mahenya ma guta ngongo ma Chepsaita kaunti-ini ya Uasin Gishu,
Kindiki oho nĩ akomithitie mbara iria irerekerio atumia, akiuga harĩ bata atumia maheo gĩtĩo na ũgitĩri wa kũigana. We must protect our women, our mothers, our spouses, our daughters, our granddaughters from violent men whose only claim to fame is to hurt women who are close to them by virtue of relationship and family connections. Augĩte andũ othe nĩ magĩrĩire kũnyita itemi harĩ kũhukia mbara ici, akiuga arĩa mekũnyitĩkana na ihĩtia rĩrĩ nĩ mekuoerwo makinya marũrũ ma kĩwatho. All ethnic communities in Kenya, all religious communities, and all generations, from our grandfathers to our fathers, to ourselves, to our children and our grandchildren. For us to get there, we must make sure that we also protect our women. Oho, arauga thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma bata kũng'ethanĩra na ciĩko ingĩ cia ũhagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ. There were some characters called bandits. Elgeyo Marakwet, West Pokot, Turkana, Baringo, Laikipia, Samburu. In the last 2 years, we have waged a war to dismantle those dangerous criminals because they were destroying the future of our country and destroying the peace of our country. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi a mboga mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ macakaĩte gũthiĩ hathara kumana na thogora wa thĩ ũrĩa maragũrĩrwo mboga naguo thengia ya gwĩtĩrĩra mbeca nyingĩ mĩgũnda-inĩ gũkũria mboga ici. Wa kũmakania nĩ atĩ maragũrĩrwo mboga gatagatĩ ga ciringi 2 na ciringi 5, ũndũ ũrĩa ũramauna guoko rĩrĩ makiri ma a Kenya maragirĩka nĩ ng'aragu. Joel Kimani wa Njuguna nĩwe mwandĩki witũ wa Moro. Kwa mĩaka mĩingĩ ũrĩmi wa mboga ũkoretwo ũrĩ na umithio mũnene harĩ arĩmi mwena wa Moro, ĩndĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ arĩmi aya no hathara maratara kumana na thogora wa igoto ũrĩa maragũrĩrwo mboga naguo. Mũgũnda-inĩ kwa Johnson Gathogo ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ihinda iraya wa mboga, turamũkora na makĩria ma aruti a wĩra 30 magĩtahĩra mboga ĩrĩa ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe ĩgũkorwo ĩkĩgethwo, ĩndĩ kĩeha gĩake kĩnene nĩ ũrĩa kĩo gĩake gĩgũcoka gũitangwo thĩ nĩ thogora wa igoto ũrĩa mboga ici iragũrwo naguo, amu ciake aragũrĩrwo na thĩ wa ciringi 5. Ihinda rĩrĩ nĩ tũmakĩte mũno tondũ mboga nĩ tũcihandĩte na tũgacithakaria mũno, mũngĩrora na ũrĩa mboga icio citũ ihana kana mboga icio cia kũrĩ ihana, na nĩ maĩka maingĩ ngagĩcithakaria ngagĩcitungata na njĩra nene mũno, no kĩmako nĩ atĩrĩrĩ nĩ cigĩte na thogora wa thĩ ũrĩa tũtarĩ twecirĩria atĩ no ciũke thogora tocio. Gathogo hamwe na arĩmi angĩ matarĩirie ũrĩmi wa mboga nĩ ũrĩ wĩra mũingĩ ona thogora mũnene ĩngĩgakinya thoko. Ũngĩtara expense kamũngũrwa kau gũkaruta harĩa wakagĩrire kuma natharĩ, angĩkorwo natharĩ wakagũrire ciringi 2 kana gũthiĩ ciringi 2 na thumuni, ũgĩũka ũgĩkahanda ũkĩenjithia marima ũgĩcimbithia mũgũnda na ũkĩhanda no gĩka top dressing no kĩrĩmĩra no tũraga ũhũraga ndawa cia masport cia igunyo cia ũme mbeca harĩa gakorwo gakinyĩtie na gakokerekeirio ciringi 20 thĩinĩ wa kamũngũra kamwe. Ici ihinda rĩrĩ tũratinangĩria ng'ombe kana mbũri nona itirĩ na thoko, ona ng'ombe icio nĩ irarega. Rĩu nĩ ũtũremete tondũ itirĩ na mbeca. Mboga ici iragũrwo bei nini, ta rĩu marauga ciringi 3. Arĩmi aya magiritithanĩtie thĩna ũyũ na ũtonga wa bũrũri kũhagũka, oro ũndũ ũmwe na thirikari gwĩtĩkĩria irio kuma mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie namo kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari nĩ tũkũmwĩhoya irio ici iroima na nja wa bũrũri itiganwo nacio nĩgetha ithuĩ irio citũ tũhote ũndũ tũngĩmaketi. Mwena-inĩ wake Simon Bogwa ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ihinda iraya mwena wa Mũcorwe gũkũ Moro, augĩte ũrĩmi wa mboga nĩ ũrĩ umithio, ĩndĩ thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ nĩ wĩingĩrĩirwo nĩ broker arĩa mathũkĩtie mathogora ma mboga. Thĩna wa mboga nĩ ũtuĩkĩte too much tondũ nĩ watigĩirwo market, nĩ yatigĩirwo brokers. Brokers iria cirathiĩ kũndũ ta Nairobi, Mombasa, cirakora kũu mbeca ciĩna mbeca njega, no ciĩkinya mũgũnda rĩ ciratwĩra mboga itirĩ na kĩ
itire na bei ao kaga tu abogere nene boy icio ngigatigirwo mugunda riu ndungiota ku determine boy icio rahanda ri ukendia mbeca cigana. Ona kuhana uguo mwihoko wa arimi aya ni ati mathogora ma mboga ni mekwambatira mambura-ini maya ma thigũkũ na thukuru ikihingũrwo mweri ukite. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Dithemba, mahinda marĩa tutanyaga gukorwo twina mbia cia indo ta ici uguo. Riu ni uturemete tondu itire na mbeca. Maybe gwikinya Januari mboga ni cigũkorwo ciina mbeca tondu thukuru ni cigũkorwo cihingũrĩtwo na kundu kuingĩrĩ ni gũkorwo kwĩna riũa. Witikio witu kirio iguru hanini ni tondu ni turagiciriria atiriri hihi Dithemba ri inyuĩ mwena kuu mataũni mau mena kuu aria mudipendaga na ithuĩ ni mugugiciria tondu twi Dithemba-inĩ. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka mĩingĩ ũrĩmi nĩguo ũkoretwo ũrĩ gĩtugĩ kũrĩ aikari a Moro, ĩndĩ mwaka ũyũ no hathara maratara mũno makĩria arĩa makoragwo makĩrĩma kabici o arĩ kumana na thogora wa thĩ ũrĩa ikoretwo ikĩgũrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma turi Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na tugithii na mbere ni ati arimi a cai kuma Gatundu ya Mahuro riu ni mareganete na rendekithia ria kurehagirwo atongoria eru matari arimi kundu kwingi niguo makorwo magitwarithia uramati wa urimi na thuguri wa cai wao toria atongoria amwe a thirikari marendekithia. Makiaria hindi ya mucemanio wao wa mwaka wa itinga ria theta, arimi maugite ikinya riri ni riguthoga urimi wa cai na njira nene na kuhukithia ta urimi wa kahua, na uyu noguo urimi uria tigitwo wihandite. Mwandiki witu Weru wa Mwangi wewe na riboti ino. Mbokĩrĩra nĩ cithiĩte na mbere na gũtũngio ikinya rĩa thirikari kwenda kũingĩrĩra ũrĩmi wa cai na njĩra ya gũtwarĩra arĩmi arũgamĩrĩri a matinga mao kuma kũndũ kũngĩ mũgarũ na arĩa methurĩire. Akũria mwena wa Gatundu ya Mũhuro makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũthoga ũrĩmi wa cai na njĩra nene amu noguo ũtigĩtwo wĩhandĩte bũrũri-inĩ. Ũcio nĩ ũhoro ithuĩ tũtangĩtĩkĩra tondu indo ici cikoragwo ci inheritance, ikoragwo nĩ mũciari agatigĩrwo nĩ ithe, niĩ nani ngatigĩrwo nĩ baba, no ũcio ũngĩ agagĩcoka agagĩtiga, na niĩ nĩ ngagĩtigĩra ciana ciakwa. Makĩria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa itinga rĩa theta Gatundu ya Mũhuro maugĩte o marenda gũthiĩ na mbere na gwĩthurĩra arũgamĩrĩri ao na arĩa moĩ thĩna ũrĩa mahĩtũkagĩrio nĩ merĩ na mũrũri. Ti hĩndĩ tũngĩtĩkĩra director oime na nja oke atũthondekere macani maitũ tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ mathĩna marĩa makoragwo me thĩinĩ wa macani. Nĩ sector ĩkoragwo ĩna ũritũ mũnene mũno. Kũringana na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA bũrũri-inĩ na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ director wa itinga rĩa theta David Ishoho, augĩte ũndũ ũrĩa thirikari ĩngĩteithĩrĩria arĩmi naguo nĩ kũmahe bataraitha ya thogora wa thĩ na kwandandũra thoko ya cai. Factory rano independent no tũteithie ũhoro wa marketing na ũhoro wa subsidy, thirikari ĩteithĩrĩria mwena ũcio through our ambassadors and through the T-boat, na tũrona market ikono ithi expanded especially ũhoro wa market ya African continent. Gũkĩrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa theta Charles Wanyoike augĩte kumana na mĩtaratara ĩrĩa marĩire nĩ marengete ngarama ya gũthĩa cai na ciringi mirioni 41, ũndũ ũrĩa ũgũtũma arĩmi mathiĩ na mbere na gũkinyĩrwo nĩ baida nene. Na njuge mwaka ũcio ũrathirire nĩ tũrahotire ku reduce cost ya production. Rĩrĩa cai ũthĩagwo nĩ kũrĩ cost ĩkoragwo kuo, either mwena wa ngũ kana mwena wa thitima kana mwena wa machinery. Rĩu ningĩ ona aruti a wĩra nĩ kũrĩ cost ikoragwo kuo, na mwaka ũcio nĩ tũrahotire ku reduce cost kuma kĩndũ 285 million to 244 million. Arĩmi rĩu marathingata thirikari atĩ ikinya rĩa kũmarehera atongoria matethurĩire rĩa kũharagania sekta ya cai gũkũ bũrũri-inĩ ta sekta icio ingĩ cia kahũa na pyrethrum. Ngiribotera Inooro TV kuma Mũndoro Gatundu ya Mũhuro, niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati maafitha a borithi mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru mambĩkĩte ũthuthuria igũrũ rĩa mũtino wa mbathi ĩmwe ya kambuni ĩmwe ya ũkui wa mũingĩ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩgũthiaga ithũĩro rĩa bũrũri kũnyita mwaki na ya muda hakuhĩ na ceceni ya gũthima ũritũ ya ngari ya Gilgil.
Na tugithi na mbere ni ati aciari aria matanahirwo na ciana cina mawathe ni moritio magatiga kucihitha ciana icio niguo magateithikaga. Muthikafu wa kanitha wa ACK gitaro kia Mount Kenya ya gatagate Timothy Gicari augite kuri na aciari aingi mahithite ciana ciao ni undu wa mawathe matiganite, akiuga he bata gukorwo makirekereria ciana ciao cia guteithika toria Jenga wa Wambuya aratariria. Akiaria hindi ya uruguria wa ibuku ria Timina Charles riria riretwo Gift from God rigiteithia ciari uria magirirwo gwika riria magia na mwana wina wathe na uria ciana icio ciagirirwo kurerwo. Muthikafu wa kanitha wa ACK gitaro kia Mount Kenya ya gatagati Timothy Gicari oritie aciari aria mari na ciana iria ciina mawathe kwaga kumahithaga na mamahe ureri uria mabatie amu ni magiteirwo ni ihoto ciao. No ibuku riri na experience ya mutungatiri Timina mena muthuru wake ni uhoro wa kumira na kuonania giki ni kiheo Ngai aheanite, no nducio ndukutuma andu acio mone tari andu arume kana ta andu ameneku ni Ngai, no makona ni kiheo maheo marere. Rugano rwa muturire wakwa nigetha nduike uteithio kuri angi mara struggle uria nda struggle na nginyanagia hau nginyite. Ni undu ucio kiandika ibuku titled A Gift from God, mwana wothe ni kiheo kuma kuri Ngai. Kuringana na Gicere kwina aciari makoretwo makihitha ciana iria ciena mawathe, akiuga ni undu wagirirwo kwariririo na thirikari yuke na mitaratara ya guteithiriria ciana ta icio na muno makeria ciari ao. Tukuhoya muno magerie u support ciana cia muthemba tocio, ani ciaragwo cia mithemba mingi iria ciena mawathe ngurani, ona kwina andu mena mawathe ma meciria, na koguo no tukubatara kuma support na kurugama hamwe nao. Muthutukanio na kwagararwo ihoto ni mamwe ma mathina maria aciari aria matanaheirwo na mwana wina mawathe makoretwo magitungio matura-ini, undu uria ucungagiriria aingi mekore na mirimu ya meciria. Aciari na caregivers yoria othe mena ciana ciena mathina matiganite magia na rita ria kumenya mwana wothe ni kiheo kuma kwi Ngai na rehagwo na gitumi ni mumbi. Na hindi rio na aciari acio mateithiririo kwamukira mwana ucio o uguo ahana, ona makanitha-ini ni mamatwaraga, ona ni mathianagia nao nduka-ini kana kuria kungi guothe meguthio na magithie kwao gicagi. Aciari no moretio metikire gucokia unduire wa ciana ciao guthomaga mabuku na kumahe ugi wa kimuturire makiria riri mari mucii. Na icio si nyingi muno cia uteti na uteti uria umwe utaraka tonu uteti wa irumi in the social media, na maundu mamwe macio nimo maratuma andu ethi makorwo mari so busy but matuika busy ngoro-ini ciao na meciria mao makaga gwakeka. Ngiribotera Inooro TV, jitagwo Jenga wa Wambuya. Minister wa Thothaiti Wycliffe Oparanya ni athing'iriirie ngwataniro ya Thothaiti bururi-ini niguo gwikuria na gukuria bururi-ini. Akiaria igongona-ini ria kuhumba thumbi arutwo a University wa Cooperative, Oparanya ongerire ati ruhonge rwa Thothaiti ni ruratanya kunyitanira na university ucio niguo gwikira mitaratara ya kugacirithia motungata ma ikundi cia witeithie. Urugamiriri wa cukuru uyu ugitariria bata wa uthunduri makiria wa kwagirithia mitaratara ya Thothaiti itiganite guku bururi-ini. We need a platform where wherever you are able to access on issues to do with any circle, any cooperative society that you require. A platform that you don't need to travel to Nairobi, to the headquarters, to get information on any society. You are able to get that information wherever you are. We are going to have programs through the VC and Vice Chancellor Management and the Senate to develop tailor-made programs for the cooperatives, even those who have no degrees in cooperatives. We have a postgraduate diploma being developed through the VC now for all the cooperative officers in the counties. Na tukithina mbere ni ati andu akuru na aria makinyitie miaka 70 na kuna matipatie gwikiranira ngirimiti o yothe ya wendi wa mugunda kana kuruta mbeca bengi-ini hatarĩ ũteithio wa hakuhi wa mundu wa family. Niretana riikitio ni atongoria a ndini makiuga aingi ni marakungio wara riri miaka yao yathianga.
Uhoro uyu umanite na wongerereku wa thina wa kuriganirwo makiria kuri andu akuru, undu uyu ugituma mundu endia kana aruta besha thutha ucio akarikia kuriganirwo na gucungiriria hathara family cia endu ao. No itaririe mamwe ma mathina maria maragerera na nigetha ere macifu mutumia wothe na mucuri wothe akinyia miaka 60 ndageke any transaction hatari andu othe a family tondu ni tugukorwo na ihinda ringi iritu miaka 5 tugakorwo undu uyu wakuraga na thiini wa mafamily tondu mundu mwene atigirwo mugunda agitigirwo mbeca ci bengi na undu ucio ni uguturia muno. Koguo ni ngwenda kwita thiini wa thirikari marore undu uyu. Na tugithi na mbere ni ati thutha wa ceceni ya Inoro TV kumurika wagagu wa gikiro kia muingi wa itura ria Aco kaunti ya Laikipia kigie igeria ria kumahamurithia migunda-ini yao niguo guthondekera nyamu cia githaka Nyanjara. Riu runyanjara rwa Olpajeta ni ruteanirie riciria riri aikari makirwo matige gwikara na hau ringi. Akiaria aikari aya maugite maraikarite na kimako kiingi no riu ni mahumukite thutha wa maofitha a thirikari kumahe mwihoko ati mubango uyu ni uteaniirio. Githui wa Wairimu ni aratariria makiria. Ndumiriri iria irekereirio ni runyanjara rwa Olpajeta yugite kurari na riciria ria kugura kana gukombora migunda niguo guthondeka njira ya nyamu na ni riciria riratungirio uregani munene ni muingi undu uria uracungiriirie kuriteaniria. Inoro litwalaga ndeto uguo cikamemerekio bururi wothe aria mahithiirwo hitho ndumaini ikaumbuka utheri-ini toria yaumbuka muthenya wa umu na Ngai amurathime. Kurumirira itua riri munini wa kamishna wa Laikipia ya gatagati Joshua Marete atafanitie mucemanio wa guthereria muingi ati matiethamio kwao. Ni wazi kwamba hakuna mipango kama hiyo ya kutengeneza wildlife corridor katika sehemu hii ya Riacho. Kwa hivyo tunahakikishia wananchi waendelee na kazi zao za kawaida, wasikuwe na wasiwasi yoyote, waendelee na mashamba yao, kila kitu kiko sawa. Aikari guku maugite riu ni makuona toro niamu maratuire na wagagu muingi matoi magathamio ri na magathamira ku nitwe na matunda mega kurigana na uria DCC yoiga tondu DCC otoria twamwihoire oke tuthererie horo uyu na gwatuika ni magutire corridor. Koguo ucio ni horo wa bata. Corridor imetupiliwa mbali na tumefurahi kabisa. Hata tulikuwa tumesikwa na pressure. Sasa tukiangalia tulikuwa tumesikwa na pressure, tukaona kama tuli huru takachagua. Nitwakena na nitwaigua twaiganire na mere itu nitwaigua ni ana tona pressure ndeira batete je ikagwa tiga ciana irariaga irio guku gutie mundu wena hakiri urariaga irio onau. Senator wa Laikipia John Kenywa ni atugiritie uhotani uyu akiuga ni mahitia kuiga miturire ya nyamu mbere ya andu, akiuga riciria riri ritikanagie ringi guku tutingiehera tungiehera guku tondu ithue tutuite na tugatondu guku tutie ni aciari itu kiria tungika tuthikwo guku na tungiuma guku tukiambata matuini na ngenda kumacokera Olpajeta riciria riu mutikanagie na rio ringi una mukirota mutikakora riciria tare tondu andu guku matikwehera guku no momire guku magithie matuini. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Rugano ruthaka muno Githui wa Wairimu andu aria Aco Laikipia ni akenu na riboti yo ni tukamba kuhumuka nayo ni tugucoka tucokererie tugathi kuraya. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discount nononono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186.
Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Krisi itadonjona Royco ukisema pilao ama mchuzi rojo rojo wet and dry fry hadi nyama choma hata ukitaka ugali greens na new chili cube pia itabamba zote zitadonjo ukieka Royco onjo uamini Krisi itadonjo. Ni oya tedi thembe no wigwatire buroti no heo mburi Imara Lands riu ni tukureheire Achievers Gardens Nakuru Phase 4 ino ni gated community area imwe na wa Naishi ndagika 15 kuma Naikuru taoni na site kwena mai na thitima 50 by 100 thogora wa kuhingura ni 399 wagura cash na installment ni 445 urihe deposit ya 40 na balance urihe na mieri 6 grand opening no heani wa site ni tariki 7 Dithemba muthenya uyu ni ukahumbwo riri ni Bishop Ben wa JCM TV kunyitanira na itwe hura thimu 0717 444 333. Imara Lands, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Huyo mtu anasema njera ni ya wanaume, ni muambie ukweli, njera mwanaume kuingia njera ameharibu maisha yake yote. Two old people without a thing, their children gone, but still they sing. Nitwacokereria ni ngatho ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ na tũgĩthii na mbere na mohoro maitũ ni ati kambuni ya Safaricom unyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services umuthi matinda makiriũnga matũra matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo kũrĩa mambĩrĩirie taũni-inĩ ya Rongai na kũrĩkĩria taũni-inĩ ya Ngong ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 24 ya motungata makinyanĩru. Mwigi utigitwo na iheo mama na gucanjamũrwo ni memerekia megatũ toria wacuka wa Kiari aratarĩria. Taũni-inĩ ya Rongai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩkuo arũgamĩrĩri na aruti a wĩra kuma kambuni-inĩ ya Safaricom na atangathi a ceceni ya Inooro FM hamwe na Radio Citizen mambĩrĩirie thabarĩ yao ya mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom kĩroko kĩa ũmũthĩ mbere ya mahungurĩte matũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge hamwe namo nĩ Chapchap, Ngũrũi, Kiserian, Matasia, Embulbul na kurekereria tauni ya Ngong'u. Nimefurahia sana leo kuwa mshindi wa kuku hapa Rongai. Mimi sekta yangu ni boda, nilikuwa nimekuja kwa shangilia kwa sababu mimi ni mteja wa Safaricom wa zaidi ya miaka 10. Naweza sema asante sana kwa Safaricom. Memba yangu imekuwa ikichomwa na jua sana, lakini kwa sasa wamenipea mwavuli bure bila kununua. Hiyo mwavuli ni ya bei kali sana, lakini wamenipea bure. O mutangathi thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩcanjamũra mũingĩ, oho nĩ magĩte na kanya ga kũmatuga na iheo ngũrani. Kambuni ya Safaricom ĩgĩkũngũĩra mĩaka 24 ya ũkinyanĩria mũkaru. Customers have been very excited. We've been gifting them with mbuzi,
kuku, cups, and we've just been bringing in the Christmas cheer. And one of the things that is very important is that then we are also talking about the offers that Safaricom has, because I believe we are one of the cheapest offers in the market. Aikari aria mamukirite iheo ici ta mburi, nguku, thimu, maburi gatagati-ini ka indo ingi matinahitha gikeno kiao. Tunawakumbusha pia watu wasiwe wakitapeliwa. Ile story eti tuma kwa hii namba, ile namba ingine iko na problem. Uongo mtupu. Watu wakae rada, watu wakae chonjo. Please do not miss out. You cannot afford to miss out on this greatest, biggest caravan. Sambaza Furaha na Safaricom Hikri. Utano uyu wa Safaricom utanyitwo kururumira kaunti-ini ya Machakos na ya Mombasa kiumia-ini giukite. Handu-ini ha Inooro TV kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Na tugithi na mbere ni ati urari utuku wa hotani hari kambuni ya Royal Media Services nyene ceceni ya Inooro TV thutha wa ruhonge rwa kambuni ino rumemerekia wa nenda-ini Citizen Digital kuinukia iheo igiri macindano maria mahanikaga o mwaka mumemerekia wa nenda-ini nimo Digital Awards Kenya. Citizen Digital irainukirie iheo igire muthemba wa bronze thutha wa kwihotanira hari uheani wa ng'ano thuranire na ya gukorwo na ukinyaniria wa mohoro thimu-ini na nenda-ini. Ngoga ici iriraheanirwo mwena wa Naivasha Hwae Claire Omunde kuma kambuni ya Royal Media ruhonge rwa mohoro ma nenda-ini augite mararongereria kugacirithia makiri uheani wa mohoro ma nenda kuria rurenda rukoretwo rukihuthika ni a Kenya na njira nene ya kwamukira mohoro. The TMAs 2024, Citizen has won 2 awards for the bronze category in the storytelling category as well as the mobile and web app category. It's been quite a delightful experience, and we've learned so many things that we can put into place with the digital disruption, and we're looking forward to implementing some of these things, like in terms of getting better in terms of the digital disruption, and we can only look for gold in next year. Tugithi na mbere ni ati a Kenya riu ni moritio guthi na mbere na kuhuimbiria unduire wa guthoma mabuku ngurani niguo mathi na mbere na kwigwatira ugi maundu-ini ngurani. Riritana rikitio ni mwandiki wa mabuku Dr. Esther Mushemi na mwandiki wa Nduduya Minister Mase wa Jau hindi ya kuruguria ibuku ria Springs of Water makiuga unduire wa guthoma ni uthiete utiganirio ni namba nene ya Kenya. Aingi makirikana matikoragwo magithoma tore mwandiki witu Weru wa Mwangi aratariria. Unduire wa guthoma mabuku irikanite guthii na mbere na kuhuka bururi-ini namba nene irire kuruhania na guthoma ikirikana amwe ao mathomaga niguo mahituke kigeranio undu uria wirikanite na wa kumakania mo mabuku ngurani ni makoragwo makuite uge munene makiria. Ndagitari Esther Mushemi niwe waritio kaceria to develop tukuritie bururi-ini witu kuma teneri ti ya guthoma nigetha uthome githomo gitari gya kuhituka kigeranio. Andu mathomaga na ona ithuĩ twathomaga nigetha tuhoteke kigeranio. Ni thutha mutheri twamenyire ati no uthome githomo kia kuongerera ugi wa gukuhotithia uhote kuruta biashara wega, wike mathabu maku wega. Hindi ya kuruguria ibuku riake ria Springs of Water, Mushemi uria ni mwonjoria honge-ini cia mikawa ukinyaniria urimi gatagati-ini ka honge ingi augite ati mabuku mari na anja nyingi akiuga ati kwandika gwake kumanaga na maundu maria acemanagia namo biashara-ini ciake o muthenya na maria mangiteithia onjoria gwetha kihonia kia moritu biashara-ini ciao. Ni wega andu mandike mabuku na ni wega andu maheane ng'ano ciao no matwihe uhoro wa ma ti gwitwiraga ng'ano cia marimu. Tondu riri wari uhoro wa ng'ano cia marimu ri ni ndaguteithia tondu wathie gwikira practice uguo riu ngwirite na tiguo njikaga ri gugucoka guthia atia. Mwandiki munene Ndudu-ini ya Minister Mase wa Jau augite ati thirikari kugerera ministry ya unduire riu ni ukite na mubango wa kuhura njeki a Kenya aria mari na taranda cia kuina gucora na kwandika mabuku gatagati-ini kaingi niguo mahote gukuria taranda ciao. Uyu ni undu ra encourage muno na nikio kugite policy ya ku encourage andu aria me thiini wa creative industry
industry. So mundu wothe uraigua ena talent iyo kana ni wini kana ni gucora kana ni kwandika mabuku ni akwenda eyumirie athie thiini wa ministry iyo iria ikonetie maundu macio youth and culture nigetha ahote guthie kugia na information iria kumuteithia na kuria angihota guthie kwambiriria. Ngiribotera Inooro TV ni njitagwo Wero wa Mwangi. Tugithi na mbere ni ati kamiti cia muingi kuma wodi ya Igwamite iria cieriga kwamurwo gutithiriria guthomithia muingi iguru riegie uthondeki wa budget ni ithomithitio ni ataramu a kuma ikundi tiganite unyitarani na thirikari ya kaunti ya Laikipia. Kuringana na Governor Joshua Irongo ni ati kamiti ici no ifundithio guthurima budget ukinyaniria wa motungata ma thirikari gatagati ka maingi toria Peter Mwangi aratariria. Thirikari ya kaunti ya Laikipia ithaganĩtie ikundi ici cia muingi itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria muingi gũtaũkwo wega maũndũ ngũrani ma thirikari ta uthondeki wa bajeti, uthũrimi wa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia muingi na oho gũteithĩrĩria thirikari kũmenya mabataro ma muingi. Nituonie ni hagĩrĩire tugie na komite iria irĩhũrũndaga thirikari accountable na arĩa marĩbuataga maũndũ marĩa mothe marĩrĩirio hĩndĩ ya CIDP, tondũ ithuĩ ta kaunti ya government ya Laikipia tutingĩendire twĩke maũndũ just for the sake of it, a CIDP for the sake of it. Kuria mashinani ni gwathire gũgĩthuranwo kũrĩ minister wa health, kũrĩ minister wa maĩ, kũrĩ wa agriculture, kũrĩ wa administration, gũkĩgĩa ta arĩa mena governor arĩa marĩ mashinani nĩo mararehe report ũrĩa mashinani guikaire. Akiaria keheri-inĩ ka mathomo ma ikundi ici taũni-inĩ ya Nyahururu, Governor Joshua Irongo augĩte kamĩtĩ ici iria iretwo mashinani development committees igũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithania na thirikari gũthomithia muingi maũndũ matiganĩte megiĩ ũrũgamĩrĩri na motungata ma muingi na thirikari. Kahinda-inĩ rĩo kau, Governor Irongo nĩ orotete mũthũrimi wa mathabu nĩ gũcerithĩria kũrekererio kwa mbeca cia thirikari na macũngĩrĩro ikaremwe gũkinyanĩria motungata tore ibatie. Ahinyĩrĩirie bata wa thirikari nene kunanĩra njũng'wa na kanjũ ya magavana nĩguo kũnina gĩthagathago gĩkĩ. Na kũrutithia kwa mbeca wĩra ikorwo kuma wabici-inĩ ĩtagwo ya controller of budget. Ũcio no hĩtũkagia mbeca ici rĩu nĩ ithiĩ irute mawĩra kũrĩa macinani. Kwa no thirikari treasury no ĩkwerekereirie mbeca no igakorwo itirahota gũkinya kũrĩ county kana kũrĩa ground kũruta miradi ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ wa controller of budget. And hau niho hena thĩna mũnene mũno. Wĩra witũ nĩ oversight, kurora wĩra ũrĩa governor araruta na kuona atĩ harĩa tũngĩona hatiroka wega ithuĩ ta assembly ya Laikipia nĩ twĩtaga governor witũ tũgaikara thĩ nake. Ta rĩu Tuesday nĩ twaikarĩte thĩ tũkĩmwĩra mathĩna marĩa twĩ namo ma barabara. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati thirikari ni thingatitwo kwagirithia mubango wa urigiti kuhuthira kandi ya SHIF niguo muingi utige gutangika riria uretha motungata ma urigiti mathibitari-ini. Ritana riri rikitio hindi ya urigiti utari marihi uria utafanitio ni mubunge wa Teto Geoffrey Wandeto unyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services mwena wa Teto toria Theuri wa Mbogo aratariria. Namba nene ya aikari a Teto arĩa makwĩyumĩrĩtie gwetha ũtungata ũtarĩ marĩhi mwena wa Agothi Teto nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mũingĩ ũratangĩka ũgĩetha motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ kumana na kũhotoma kwa motungata ma SHIF. Ndĩrenda thirikari ĩtũthondekere cayo ĩtuĩke ya gũthiĩ wathiĩ thibitarĩ ũgatuĩka wa gũthondekwo no kona ndawa rĩu ũhoro wa kwĩragwo atĩ ũthiĩ ũkagũre ndawa ũguo nĩ ũritũ mũnene mũno. Tuteithie mĩrimũ ĩno ĩtarĩ ya kũgwatanio rĩ da PB, cukari na arĩa marwarĩte kansa thibitarĩ icio cha ĩrute wĩra ũcio. Mr. President na muomba atuangalilie vile tulikuwa tunasaidiwa na NHIF, atupunguzie. Kuna watu wana disability, wale wanataka wale wana maumbile hatuko sawa na wao, awapunguzie hayo wakienda hospitali awalipi. Ugia wa aikari aya ukanyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Teto Geoffrey Wandeto ũrĩa ugĩte mũbango ũyũ ũrabatara kũgacĩrithio makĩria nĩguo Akenya mateithĩke. Ũguo tũkwenda kwĩra anene aitũ arĩa marĩ gũkũ county arĩa marĩ national level, please ũhoro ũyũ wa kuma NHIF gũthiĩ SHA nĩ ũtige kũrario, tondũ ũrĩa ndauga akwa kũrĩ kĩrĩgũ tetagĩrĩra
nĩ ng'aragu na mũrimũ ndũngĩeterera atĩ ĩrĩa system ikagira nĩrĩo mũndũ agathondekwo mũndũ no akorwo nĩ athire ũguo tũteng'ere tũmenye ĩno nĩ mĩo tũrahonokia nĩ mĩo tũratangia. Oho akiuga mũbango ũcio nĩ wateng'eririo kũrutithio wĩra ũtarĩ ũrekwo mageria. SHA ngwĩciria nĩ lesson nene mũno harĩ bũrũri ũyũ tũgĩciria hihi tũtingĩanjĩtie na kũmĩrora utu bũrũri wothe tũngĩanjĩtie na kaunti cigana ũna nĩgetha tũthome tondũ waria na mathibitarĩ waria na marĩgĩtarĩ kũrĩ na kĩrĩro na waria na wananchi tayo ũguo ũraigua mũndũ agĩkwĩra ndĩrathire niĩ nĩ ndĩrarĩhĩte NHIF mwaka mũgima rĩu namba yakwa ndĩronekana. Makĩria ya aikari 5,000 gĩcigo-inĩ kĩu nĩo makwĩyumĩrĩtie kwamũkĩra motungata maya. Gĩte gũtwetha ũtungata wa macicio na dawa ya na magũrũ nĩ ũndũ nĩ mandura nĩwona ndĩ mũndũ wacio juesa na ndĩmũrathime ndĩmũhe dawa na ndoiga andũ tũngĩheo dawa cia tũhũ nĩ mheshimiwa witũ wa Tetu na ngwĩciria wako harĩ kĩndũ atũteithia nĩ gũkorwo na afya njega. Niĩ ngũkĩte gwetha gũkũ ũtungata wa dawa cia mahĩndĩ tondũ ndiratuo nĩ mahĩndĩ na mahĩndĩ makwa nĩ marenda calcium na ndaheo dawa. Andũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo. Na rĩu tũkĩingira iharo-inĩ citũ nĩ atĩ Hussein Mohamed nĩwe ũthuurĩtwo mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kwĩgwatĩra kura 67 harĩ gĩthurano kĩrĩa gĩthaganirio ũmũthĩ mwena wa Kasarani gũkũ Nairobi. Gĩthurano gĩkĩ gĩtinagĩa mũhotani raundi-inĩ ya mbere kũrĩa mũhotani egũbatara kũgĩa kura 43 kuona Hussein Mohamed agĩire kura 42, Doris Petra agĩa kura 31, Barry Otieno egwatĩra kura 10, Rere Cleophas Shimanyura auma na kura 4, Sami Owino agĩire 2, nake Tom Alila agĩa 1 gũkũ Sam Ochola na Chris Omimo makĩaga kũgĩa kura ona ĩmwe. 2, 3. Mũteng'eri wa bũrũri wa Uganda Lois Chepkomoi niwe ũhotanire ihenya rĩa Chepsaita cross country mwena wa airĩtu, nake Samuel Chebolei ahotana mwena wa arume harĩa mbĩtĩka ĩrĩa ihanĩkire kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Lois ahũthĩrire ihinda rĩa dakika 54 na dakika 52 kũrĩa ihenya rĩrĩ mbere ya Molo wa Ethiopia na Celestine Biwott wa Kenya. Absolutely, as we can see, Manya, this is going to be a little bit tough. But one thing that I like here is that when they are starting, they are coming a little bit to slow. And as you can see, being the numbers that we have, it's sometimes a little bit of a difficulty. But however, the organizers have made an arrangement. First, let me start by saying this event is in the AK calendar, and probably this year we are the highest sponsors as a government of Kenya, particularly the Ministry of Sports. Through the sports fund, we have made a significant contribution. Possibly, if you see in the sponsorship table, we are on the top because of the support we have given for education. Yes, it's a key. It's a key to uplifting our people. Knowledge is never wasted. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra mohoro maitũ gaturumo ĩndĩ twĩna ndereti ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo me ndũgũ-inĩ no ĩndĩ me kũraihu, angĩ me bũrũri-inĩ wa nanja, angĩ me kaunti-inĩ itiganĩte. Ũngĩtua kũwĩta na Gĩkũyũ ũngĩwĩta wendo wa kũraihu, andũ acio mabatiĩ gũikarania atĩa? Nĩ mogwati ũrĩkũ? Nĩ challenges irĩkũ makoragwo makĩgerera? Twĩna mũrũtarani Ndegwa Bull wona twacokereria, ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa ingĩenda njĩkĩrwo nyambe njĩkĩre arĩa angĩ
ndimonie wendo. Ngai niwe riuriro ritu ona hinya witu, owe uteithio witu hindi ya mathina. Kiumia giki tariki 8 wa Dithemba mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tweyo kigo kia muoyo ni Reverend Daniel Gitahi kuma thaa 1 nginyagia thaa 2. Ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV.